Ay, ay, ay. Hi, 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 hi. Hi, hi. Tokire andũ aitũ, tumekuja. Hello, hello. How are you? Tumekuja. Hey, leo baridi imetukalia. We. Mwahi kuja kuwa na baridi hivi, Alfred? Upepo mingi, upepo mingi, lakini ni inavuruta mvua. It's a good thing. Tumezoea kuchomwa na jua. It's a good thing. Hata chandarua leo tumetoa. Usually inakuaga it must stay. Haya, karibuni sana. Karibuni sana. Hello, hello. Hi. Good afternoon, Henry Wainaina. Good afternoon, mũndũ gwĩtwo Mary wa Njikũ. Ndakuona onawe wĩ gũkũ na ndamũkaribisha oro rĩngĩ. Yes. Alright, so karibuni sana nigetha tũkĩarangie merĩ matatũ. Yes, gĩa kaũndũ tũngĩarangia tũngĩteretanga thaa ici right now. So karibu na ushare video. Yes. Karibu sana. Make sure you share the video. Karibuni. Hi Maggie Sasi, nimekuona si message gũkũ, karibuni. Ah, yes. Ah, si message si message. Eh. It's long since I saw you si Messenger. Karibu sana. Ah, yes. Ah, simu yangu iko na shida kidogo ya network but I hope kila kitu itakuwa sawa. Simu, oh. Simu yako ina vibrate. Hi, how are you? Watu mko aje? Good to see you today. Tunashukuru Mungu juu yenu. Thank you so much for joining us today. Na leo tuko na good news. Of course, kama kawaida tulisema this week kuna mambo itakuwa inafanyika na tutakupeleka moja kwa moja. And that's why we are here. And nashukuru Mungu sababu pia nyinyi mumekuja na mmekuwa pamoja nasi koguo mwaigua mwe muciĩ tũtiĩrĩgaine o nĩtwĩrĩganĩte ira ũtukũ no tũtiĩrĩganĩte gũkũ na nĩtuoka inegene rĩu ũraigua nĩ inegene healthy tondũ nĩ inegene rĩ haha thutha witũ na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ kwĩrĩra andũ nĩ ũndũ ũmwe na kũdeliver nĩ ũndũ ũcio ũngĩ na nĩngũmuonia nĩkĩĩ kĩ haha thutha witũ. We ikara ũkĩmenyaga thutha witũ hena kĩndũ ngũkuonia. Ĩĩ haha thutha witũ hena kĩndũ we ũrabatara kuona na kĩndũ gĩgũkũmakie na gĩgũthitũre na ndiũĩ ũgũcoka wĩre andũ atĩa, Ni ile watu wanasema utaambia watu nini? Eh. Ĩĩ, nikikuonyesha chenye kiko hapa nyuma yetu sijui utaambia watu nini. So wacha nikaribishe mtumishi wa Mungu. Unajua kila mtu ni mtumishi. Kwa njia moja ama nyingine wewe ni mtumishi. Si nilikuwa najua tu ni Pastor Ngaruya na Kefas. Kila mtu ni mtumishi. Najua. Kwa sababu kila mtu ako na ministry yake. Yes. Mimi niko na ministry ya charity, lakini pia wewe una ya charity. Pastor Ngaruya ako na ministry ya charity pia Na na ya kanisa. kuhudumu pia. Oh. Unaona? Kwa hivyo kila mtu ameitwa kwa ministry yake. Na we thank God because of everything. Regina David, karibu sana. Pastor Dr. Anthony Ngaruya ako hapa. Oh, karibu. Na nisahau kumpigia aje. Nimesahau, sikukumbuka. Ningempigia nimwambie akuje tutembee huku. Bwana. Haya, ni Moras, karibu sana na nani ametupa mwingine sasa? Ni sisi tumekutupa ama ni wewe umetutupa? Anyway, Monica, karibu sana, hata wewe nimekuona. Thank you so much. Karibuni sana sana. Salimia watu. Karibuni sana. Asanteni kwa maombi ya mvua. Mnaona we smell it. Something is cooking up above the skies. Karibuni sana. Yes. Mwakaribisha lakini hujawasalimia. Habari zenu. So wafanye ka introduction kadogo ka who is Alfred. Ndio na mimi pia unajua, by the way, ni vizuri tukua tunawaambia sisi ni akina nani. We don't, sio vizuri kuassume kila mtu ametuzoea ama kila mtu anatujua. Wengine ni Kuna watu wageni. wageni wanashindwa, hawa ni akina nani hawa? Ni wapi huko wako wanafanya nini? So karibuni sana, si mnajua tu Alfred hapa, alafu na brother hapa Barodhi. Kazi yetu mnajua, just to give you a home, to give you a place to go, and now we are in Konza tukijaribu kutafuta makao, a place where we can all stay, a place where we can all build, a place where we can all call home. Karibuni. Wow, thank you so much. I didn't expect such a short intro kwa mgeni mwenye hakujui, sasa amekujua. Amejua mimi ni Alfred na natafuta makao. Lakini hajajua tumeuza project ingine huku na ingine. Oh. Hajajua huku ni wapi. Nilikuwa nianzie huko. Unajua mimi nitaambia kuhusu Varodhi TV. Wewe na wewe utaambia kuhusu Alfred na Oh, yeah. Yes. So other than this project tumefanya zingine, two of them. Na tayari kuna watu washaanza kusettle. It's a joy at least kuanza project na kuona imekuwa successful na hata haijakuwa na shida. Ni vizuri kukuwa na, yani hata unaona tu, of course kuna zile complaints za kawaida, lakini si ati mtu anasema I have lost what I invested. Ngoja, tuko wapi? Unajua bado Tuko hujatuambia Konza, tuko wapi. tuko Konza. We only 45 minutes from the airport. 45 minutes from the airport. Konza City iko Konza wapi tukiwa City hapa? is a technopolis city, iko 800 meters from where we have parked. Pale barabara iko pale, tunaona magari. So the Technopolis city is also coming up. Kama umepita hapo ama umekuwa ukisikia Na by the way ni vizuri tuwaambie Konza imeanza pale juu. Yes, hapo hiyo 800 Unaona hiyo meters. 800 meters tunasema Hapo ndio Konza. 800 from Mombasa Road. Yes. Konza imeanza hapo. Hizi 3 minutes tunasema ni za gate ya kuingia Konza. Ndani. Lakini Konza ni kubwa. Ũguo nginya harĩa rĩu kuma haha gũthiĩ harĩa Mombasa Road ĩrĩ mita 800, Konza yambĩrĩirie hau tondũ nĩ mũgũnda mũnene. No rĩu ndagĩka icio ithatũ tũkwĩraga 3 minutes from Konza City ni straight away from the main gate ya kuingia. Hapo ndio 3 minutes zinaingilia. Leo hii tuna furaha maana Mungu ametufanyia because promising is one thing, delivering is another thing. Yaani sisi tunasikia leo tuko na furaha tukiongea kuhusu chenye kinafanyika kwa site. Sometimes we promise, alafu kuna mtu amekaa pale anajiuliza, ai, tumeona wengi wakisema wanachimba maji, ngoja tuone kama watachimba. Unajua kuna mtu tu roho yake anaona tu wakora na huwezi mzuia kuona hivyo. Kuna mtu kwa roho yake tu, hawa watu wanakaa tu wakora, wanatuambilia maji, maji wapi? Lakini si, watu hawafanani, by the way. We said tunapea watu title deed, tukawapea Konza 1, tukawapea Konza 2. Hii ni Konza 3, tunaita Pinnacle Gardens Konza. Iko 3 minutes from Konza City main gate and of course 800 meters from Mombasa Road. Na tukasema kuna plot, mtu akitumiwa map tukampea mpaka color ya hiyo nini plot yenye inachimbwa maji. And I'm also happy to realize mimi ni jirani ya maji. Let me clear the air kwa sababu kuna watu walikuwa wafikiria ni mchezo ati sijanunua. Watu wanaona kama ni mchezo sijanunua. I'm the owner of plot number Z8 and 9. Wapi hiyo map? 23. Oh, 23. 23 24. 23 24. Oh, hii ndio 23 24. Yeah. Sikuwa nimeangalia map vizuri. Unajua leo ukilipia story ya 23 24 nilikuwa shit. Ni plot zangu nataja ama huko ni huko chini? 23 24. Ah, imagine akili zangu sikuwa najua 1 2 3 ndio ziko kwa ile nyingine. So nilikuwa nafikiria hapa iko Yeah, 20 23 24. 23 24. Yeah. So I'm the owner of 23 24. Na maji iko 25. Yes. Yeah. So I'm happy to be Water's neighbor and unajua usiku si nilikuwa nafikiria kuhusu hizo plots, nikafanya hesabu kwa nini nilinunua. Unajua ni vizuri pia kuclear the air, kwa nini nikaamua kununua na mbona si kununua plot moja, sababu ningekwambia Alfred anataka moja. Unajua, let me tell you, nimeuza plots mingi sana, mingi, lakini nikaona it's so foolish kuuza project iko 3 minutes from Konza International Techno City, niuze iishe. Sasa nitakuwa napita pale Mombasa Road pale, nasema unaona ile project pale, Nilikuwa huko. Kwa sababu tunaweka mpaka water tower. Water tower sasa ni yenye ita maji ikitoka chini inapampiwa inaenda juu. Alafu si unawajengea model. Yes. In fact hiyo nyumba model itakuwa kwa the same plot. Hapo hapo. Hapo kwa hiyo plot. So you can imagine kumejengwa model house, kuna water tower, hiyo borehole, alafu nikiwa huko naonyeshana, unaona ile water tower? Hiyo project ni sisi tuliuza. Hiyo hiyo ni sisi tuliuza. Unaambia watu nini? Ambia watu ile ile nyumba imesimama pale Hapo kwangu. Nikinunua huku hakuna mtu alikuwa amejenga, ni watu kadhaa tu tulikuwa tuna point hivi. Saa hiyo kwanza ndio ilikuwa wanajenga university. I mean, I'm happy to be part of the Pinnacle Gardens investors. I'm happy because nimekaribiana na watu wa diaspora wenye wamenunua Konza 1, wenye wamenunua Konza 2 na pia wenye wamenunua Konza 3. I'm so much happy. And the reason as to why I'm so happy, it's because singenunua plot moja. Why should I buy one plot? Na nataka kujenga, sai kutoa siri zangu zote chenye nataka kujenga, plot moja ni kidogo. Itoshi. So Alfred akijenga na mimi nitakuwa najipanga, sababu mimi chenye nataka kujenga ni kitu tofauti na chenye yeye anajenga na anajua hivyo, lakini there is some kind of similarity ya chenye anajenga na chenye nitajenga. Na sisi ndio tutakuwa kielelezo, yani nini unaweza jenga hapa Pinnacle Gardens. Yani nikiwa kwa nyumba naona Mombasa Road, nikiwa kwa nyumba naona Konza City. I mean, wale walinunua Muthaiga na nitaishi kurudia. Saizi mimi hupitia hapa Muthaiga, kwanza ile njia ya Gertrude, naumwa sana. Yaani nimekanyanga 100 million ya mtu. It's so painful. So na hata kama utakuwa na project ingine hapa, bado nitanunua. Karibu. Sababu nimekuja kurealize kuna kitu iko Konza. Unajua nimeuza project mingi Konza mpaka za Maina. Mpaka nilishtuka Maina akiambia watu sasa mimi sina ingine ya Konza. And then muulize Alfred. Kuna plots Alfred wanauza na Farodhi, and then kwa sababu zake tumemaliza. Hizo zake pia zilichangamkiwa the same way. Kwa nini watu wanataka Konza? Kwa nini watu wana invest na Konza? Kwa nini watu wanaharakisha kuchukua kitu wakisikia ni Konza? You should ask yourself the same question. So after mimi kujiuliza the same question, kwa nini natangaza plot za Konza zinaenda haraka na sinunui? So I decided to have two. That's true. Plot 23 and 24. Maji iko 25, 25th. So of course Alfred ako hapa na mimi niko hapa na wengine sasa wenye wamenunua. So si ukuwa pia mmoja wetu hapa Pinnacle Gardens. Tukiongea maneno ya Pinnacle utaambia watu nini? Tukiongea maneno ya estate yetu utakuwa unaambia watu nini? Ai ai. So Alfred, nataka uambie nini inaendelea hapa. Hujawaonesha? Oh, sijaonyesha? Yeah. Acha nionyeshe. Sasa hizi hizi zinachimbua maji hizi, si ndio? Yeah. Good. Hizi ni maji na wanasikia kelele. So, na najua by the time tunamalizia tutaenda mpaka hapo. Tutaenda mpaka hapo. Ndio waone ni nini hizi gari mbili zinafanya. Waacha unajua naweza sema tulibeba kelele yetu. Ndio. Tumeacha gari kiguruma. Tumeacha gari kiguruma. Unasikia? Tumeacha gari kiguruma, mbona zima gari. Ama kwanza twende hapo. Tutaenda hapo ama Tunaweza enda tuonyeshe saa hizi. Then let's Maana go. leo ni siku ya maji. Tuende tukiongea. Leo ni siku ya maji. Hizi zingine wacha hapo. Tuende tuonyeshe alafu turudi. Ndio waelewe. Twende. Aya. Mombasa Road hapo mnaona magari zinapita. Wanaona magari? Yep. Ah, good. Ile ndio Mombasa Road. Na, na by the way wanaona magari. Tunawazumia kidogo ndio zile magari. Hapana. Gari simpite. Wanaziona, si ndio ile? Ile lori iko pale. Ingine zinapitana hapo. Very good. Haya, acha tuende kwa maji sasa. Haya. Fuate. Haya. Sawa. So we promised and now we are delivering. Na wameona beacon? Wameona title number? Unajua tukiwaambia tuko na title wanaweza fikiria ni mchezo. Hiyo beacon imeandikwa title number. Yes. Namba za kawaida title number. Title ziko kwa ofisi, ziko tayari zote. This is a title number. Haya. Barabara wanaziona? Acha tuende sasa kwa maji. Tufikie hapo. Haya, tuko kwa plot yangu. We, watu tuko kwa plot yangu. Usinione hivi. Ay, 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 tuko kwa plot yangu. This is plot 23 and then 24. Sababu ya maji ni 25. Yes. Haya. Haya. Rudia huko. Weka chini. Shika hapa. Iko on, iko on. So, gwaka nĩ mũreyonera maĩ marĩa marenjwo na ndĩrĩkĩtie no ĩrathiĩ na mbere na kwenja na nĩwakena wĩra ũrĩa tũraruta haha. Koguo by probably by tomorrow mahota gũkorwo mokĩte, probably by tomorrow mahota gũkorwo marĩkĩtie gũkinya. Koguo tũgĩũka kiumia kĩngĩ maĩ magakorwo gũkũ, na koguo o rĩu tene wambie gwĩciria nĩkĩ ũngĩka na maĩ maya, tondũ tũtiramenja maikare haha. Koguo wambĩrĩrie gwĩciria nĩkĩ ũngĩka na maĩ marĩkũ, maĩ maya. Sawa sawa, wambĩrĩrie na ihenya gwĩciria nĩkĩ ũngĩka na maĩ maya, tondũ maĩ maya tũtirenja maikare haha. No ũke ũrĩme, no wake, no wĩcirie ũndũ ũrĩa ũngĩka ona ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, tondũ ona twekĩra water tower ndĩgũka kũiga maĩ haha. Sawa sawa, wĩyonere ũrĩa maũndũ mathiaga, nĩgetha understand ũhoro wĩgiĩ kwenja maĩ nĩ atĩa. Haya, wĩrorere kahora. Haya, marenda gũcenjia, reke nyambe njehehere nĩgetha mambe macenjie mekĩre ĩno. Just a minute, wĩrore. Iria. Good. Koguo rĩu, koguo haya, good, twehere rĩu nĩgetha mathiĩ na mbere na wĩra wao. Ah, yes. Good. Ngwĩhoka nĩ mweyonera. Maya nĩmo maĩ marĩa tũraugĩte atĩ kiumia gĩkĩ nĩ mekwambĩrĩria kwenjwo. Na nĩ wega ũkiuga by probably rũciũ, kana rũciũ nĩ Thursday, rũciũ nĩ Wednesday, rũciũ kana Thursday, maĩ maya megũkorwo marĩkĩtie kwenjwo na no makorwo rĩu makĩhũthĩka nĩ mũndũ o wothe. Na nĩ njũĩ tũgũcoka twĩkĩre tawa haha gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩka. Ririkana ithuĩ twĩ beneficiary, Alfred ena kĩa gũkũ, niĩ ndĩna cia gũkũ, na kĩa kĩu gĩake rĩ, factory cia gũkorwo haha he maĩ, nĩkĩo gĩgũkorwo gĩgĩakwo model house ĩrĩa ĩgũtũhe rĩrĩ, nĩ ĩgũtũhe sample kana nĩ ĩgũkorwo ĩ kĩonereria gĩa nĩ nyũmba mĩthemba ĩrĩkũ ĩrĩa ũngĩaka kũndũ gũkũ. Rĩu koguo nĩ wakĩonera, nĩ twendaga rĩmwe kuonania maũndũ maya nĩgetha to kũgweta tu, andũ makona atĩ nĩ maũndũ marekwo, nĩ maũndũ marekĩka na nĩ possible. Na rĩu koguo tũkĩaria ũhoro wa ndagĩka 3 kuma Konza City kana mita magana, nĩ wega nguonie Mombasa Road harĩa ĩrĩ, nguonie Mombasa Road harĩa ĩrĩ. Ũngĩrora ici nĩ ũkuona ngari, nguonie ĩrĩa nĩyo Mombasa Road, ĩrĩa ũrona harĩa nĩyo Mombasa Road, na iria nĩ ngari hau nĩho Mombasa Road ĩrĩ, nĩwe ĩyo. Na kuma hau gũthiĩ Konza City, kuma harĩa Mombasa Road ũramĩona gũka haha nĩ 800 meters gũthiĩ Konza City, is actually less than a kilometer gũthiĩ kuma harĩa gũthiĩ Konza City gate-inĩ. Rĩu koguo nĩ wakĩonera. Haya, tũtambe tũgũcokia harĩa tuma. Good. Rĩu ngwĩciria na njĩra nguhĩ rĩ, ũrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, we ũraigithia Konza ndagĩka-inĩ ĩno, this is the right time ya gũkorwo ũkĩigithia Konza, na ndũkehenie atĩ nĩ ũgeka ũguo rĩta. For example, andũ arĩa maragũrire haha, ndĩ ũmwe wao, wega ngakũririkania ũguo. Kĩrĩa tũrarora rĩ, one, ona tũkĩroraga Mombasa Road tondũ nĩ gũgĩtuo dual carriage nĩgetha yũke ĩhutie Konza rĩ, tondũ kũringana na plan ya Konza City nĩ atĩ Mombasa Road no nginya ĩgatuĩka dual carriage, na nĩ ũĩ ĩkinyĩte Athi River dual carriage, na no nginya ĩgũkinya haha Konza City. Yatuĩka dual carriage simply means atĩ area ĩno yothe nĩ yacenjia. Haha mbere he mũgũnda ũngĩ tũronire ũgĩtinangio, na ndeciria he ũndũ mareka kuo. Na opposite mwena ũrĩa ũngĩ hena mũgũnda wa Airly, kambuni ĩrĩa ya research. Koguo within by 2025 probably, as Konza City ĩgĩthiaga na mbere na gwakwo, ona ithuĩ no twende andũ arĩa maragũra haha matikae gũka kũgũra na kũiga, tondũ rĩrĩ bata nĩ ũrĩkũ twenje maĩ twĩkĩre andũ water tower, Alfred ake nyũmba ya model house, nyũmba thaka biũ ĩgũkorwo na Airbnb na kĩ. Ũcoke nawe wĩige mũgũnda waku wĩikare ũguo. Nĩkĩ ũgũkorwo wetereire? Konza City ĩna channels cia maĩ channel inya. Ĩmwe nĩ Thwake Dam, channel ĩyo ĩngĩ ndonire tarĩ Kilimanjaro, Mount Kilimanjaro, eh, na channel ingĩ igĩrĩ cia kũrehe maĩ kũrĩa thĩinĩ. No na kwĩna maĩ megũka kũrĩa thĩinĩ tũ benefit andũ arĩa me nja wa Konza City maka benefit na maĩ macio me thĩinĩ. No nĩ tuona tũgwĩkĩrĩra maĩ maitũ haha nĩgetha ũkorwo atĩ angĩkorwo he ũndũ ũrenda gwĩka thaa ici no ũthiĩ na mbere na kũwĩka. Na nĩngwenda wĩke mathabu maku na ihenya. Tũraria ũhoro wa mita 800 kuma Mombasa Road, ndagĩka 3 kuma Konza City. Tũgakwenderia 950,000 mũndũ wa cash, installment 1 million. Deposit tũgagwĩtia 200,000, icio ingĩ tũgagwĩtia na mĩeri 6. He mathabu ndĩrenda wĩke. Wambe ũmenye nĩ haha tũrakwenderia nĩgetha nginya ũkĩgũra plot ĩmwe rĩ, ũgeka mathabu maku wega, tondũ niĩ no ngũ advise woe makĩria ma plot ĩmwe akorwo wĩna bata na investment ya handũ haha, tondũ haha nĩ handũ hena future, nĩ handũ hena growth ya naihenya mũno makĩria, na ndirĩ na maũndũ maingĩ ingĩkwĩra. Title Bakery nĩ wona yandĩkĩtwo title number, nĩ njĩra ya gũthiĩ wabici ngĩkuonia title icio ciothe nĩ ndute ciĩ tayarĩ, koguo no transfer. Nĩ kĩngĩ ũrenda? Barabara. I mean, what else do you want? Gũkũ nĩ kũndũ ngũkwĩra by 2025, ta rĩu thaa ici angĩkorwo no wende niĩ haha ngũrĩte ĩ haha ũguo hakuhĩ na maĩ, nĩ hatirarĩ na maĩ, nona nĩ hagĩa na maĩ, nĩ hacenjia. Koguo ũngĩenda kũgũra haha hakuhĩ na maĩ, tondũ ndĩ neighbor ya maĩ, no ngwenderie kĩaya kĩmwe na 1 million, tondũ nĩguo ndĩna igĩrĩ. Koguo ũngĩni convince wega, no ngwende ĩ njĩtĩkĩre, no ngwenderie kĩmwe na 2 million kĩmwe. Ĩĩ, rĩu koguo nĩgetha wone bata wa rĩrĩ, bata wa Ai, acha reke tũikare thĩ tũrĩkie. Ai, ai, Alfred, keti pale tumalize. Tukiongea kuhusu investment, watu itabidi waanze kukua serious. Itabidi watu waanze kukua serious ndio wajue what is in, when we mean of in, we mean to invest. Watu waachange mchezo, wanajua kama ni kuinvest ni you make a quick decision. Na let me tell you, hapa ukileta mtu na nawaambianga hivyo, unaweza amua kuleta mtu na hata hataona chenye umeona. Afadhali tu nikuambie ukweli. Kuna mtu utaleta hapa na hata jua ni nini uliona. Atakuuliza sasa ni wapi huko, huko Konza City ni nini hiyo? Okay. Kwani kitu nilikuwa nimesema, oh. So, na nani Esther ameitisha map. Na Esther ni mwana Konza tu. Eh, Esther ako. Na by the way nimerealize watu wenye walinunua Konza 1 na Konza 2, a big number, a good number of them wako Konza 3. Ni wao wanajua ni nini waliona. Kama hakuna kitu waliona, hawangenunua Konza 2 na Konza 3. So, no wega ndĩmwĩre ĩno nĩ thahabu ĩhithĩtwo haha, na arĩa makamĩkũra na late nĩ magakorwo marĩ acerere mũno makĩria. Ĩĩ, koguo nĩ wega wĩke mathabu maku wega, kila ũguo hanini wĩke mathabu. Hata mimi sikuwa nimekuambia nitanunua, hata sikuwa nafanya hesabu yote ya kununua, lakini vile niliona, nikashindwa, yani ama he mathabu wĩka ũkarigwo atĩrĩrĩ, okay, we rĩ ũkagũra kũ? Ĩ kũu kũu kũragũrwo nĩ andũ na magateng'era kũgũra na ihenya, ĩ marateng'era nĩkĩ? Koguo nĩ kwega ũgeka mathabu maku ma na ihenya, ũkona onawe rĩ, reke ndige kũhetũkĩrĩrwo. No wone ngiri icio 200 ta nyingĩ maybe ũkĩigĩrĩra deposit, but let me tell you, korwo no ũmenye nĩkĩ wagũra, korwo tu no ũmenye nĩkĩ wagũra, ĩ ũmenye nĩkĩ wagũra, reke ngwĩre no ũkorwo wĩna bahati nene mũno makĩria. Na tondũ ndikwenda gũkũhe details nyingĩ, tondũ nĩ wona maĩ nĩmo macio nĩ twakwĩrire nĩ marenjwo, na already nĩ wona nĩ makĩambĩrĩria kwenjwo, na tũrehoka by rũciũ kana Thursday nĩ megũkorwo marĩkĩte, na nĩgetha Alfred akĩmenye ũrĩa nao water tower ĩgũgĩũka nĩgetha ĩkĩrwo pump ĩhote kwambatia maĩ. Niĩ ngwĩka ũguo, ngwĩka ũndũ ũmwe tu, nĩ ngũkũhe namba citũ nĩgetha ũke inbox na nĩgetha ũgerie ũrĩa ũngĩhota wĩigithie na ithuĩ. Koguo rĩ, ngũhe namba citũ oro rĩu, ũhũre kana ũ inbox. Na nĩ gũthira kũrathira, by the way, na Alfred nĩ oka nĩ gũtwĩra mburoti iria itigarĩte na me, I would feel nice ũngĩũka ũtuĩke njirani witũ. I would feel nice ũngĩũka ũnjũragie, "Barũthi, rĩu rĩ, ndĩronire nawe wĩ kuo ĩ, kũhana atĩa, gũikaire atĩa?" Fanya hesabu yako vizuri. Alfred, bu nipe namba yako. 07 06 06 002338. 2338. Haya, nataka ukuja inbox saa hizi, uke inbox, namba nĩcio icio, ũke twarie. Ĩĩ, nĩ wamba wona kĩrĩa ũraigithia. Gũkũ nĩ kũ? Gũkũ nĩ Konza, Mombasa Road. Andũ aingĩ matiũĩ Konza ĩkoragwo Mombasa Road. Konza ĩhutĩtie Mombasa Road, ona Konza City ĩhutĩtie Mombasa Road. Tũraria ũhoro wa ndagĩka 40 ni kutoka JKIA. Ni how long? 45 minutes. 45 minutes from JKIA. Mtu anatoka town, unless useme hapo ni plus 10 minutes, kwa sababu so, ukipitia expressway is roughly 10 minutes kutoka tao kuja JKIA. Ni kuteremka tu, actually. So 55 minutes from Nairobi town. Kutoka Westlands it's around 1 hour 5 minutes or 1 hour 10 minutes. And what if ikakuwa dual carriage ifike mpaka hapa Konza City? Nani ata benefit? Si ni wewe umenunua hapa? Huko uguo we ika mathabu maku ma naihenya wone kana kũndũ gũkũ nĩ gũkwagĩrĩire. Taito ciĩ tayarĩ na ciĩ wabici, nĩ ndakuonirie. Na we ũtoĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere Konza City, please ũka inbox, njĩtia mabu, njoke ngũikĩrie video cia ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa Konza City, nĩgetha ona ũcamĩrwo ũigue ũrĩa ndaiguire rĩrĩa ndakorire kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ. Ona niĩ ngĩigua gũkorwo ndĩ part and parcel ya project ĩno. Na nĩ ndakĩrarify plot ciakwa nĩ plot number 23 na 24, nayo ya maĩ nĩ plot number 25. Of course hiyo ni ya Alfred. Kwa hivyo Alfred ni jirani yangu na yeye ndiye plot yake iko na maji, na sasa mimi ni neighbor yake, kwa hivyo mimi ni neighbor ya maji. Ready title deeds and good. Namba mwe nacio hau ndagũpinĩra hau, ũka inbox yakwa kana ya Alfred. Ũngĩaga kũnyita, ũnyite Alfred no wega. Ũngĩaga kũnyita Alfred, ũnyite, is okay, ũrĩa ũkũnyita mbere nĩgetha wĩtie mabu. How many? Hebu niangalie zimebaki plots kama ngapi. Acha kwanza nitumie watu wako hapo wanataka map, wakiongozwa na Esther. Esther hata ni mchezo. Unaona alikuwa ameitisha map, na ujue by the time tulikuwa tunamtumia map haikuwa imeenda sana na nikamtumia mpaka video. Esther akadire rĩu. Esther, ndĩragũtwara kĩenda, ndio gwĩtĩkia. Let me send you the updated map. Mũndũ ũgwĩtwo Esther, mũndũ ũgwĩtwo Joseph, ndikũmũtengũra mũno, akorwo arĩhĩra mburoti amelipa plots mbili sahi sahi. Joseph ametoka kununua plots mbili na yeye ndiye ameown plot number 64 na 63. Kwa hivyo I want you to update ndio niutumie nani, Esther. Kwa hivyo 64 na 63 zimelipiwa saa hizi saa hizi. Kwa hivyo na kama ulikuwa umehold na by kesho, wacha tuwape by kesho. Kama ulikuwa umehold last week na yani nimeongezea time, by kesho kama hautakuwa umeongea, sasa imeenda hivyo. Tunapatia mtu mwingine sababu hatuwezi iweka for that long. Kwa hivyo ukihold, please wekelea kitu. Deposit ni 200 and of course mtu wa cash ni 950K, installment 1 million, deposit 200, the rest ulipe in 6 months. Good. Updated map ndio hii, na mkiangalia mtaona. Sijui kama mnaweza ona mko hapo. Ni kuisha inaisha. Otherwise tukiifunga, usingojea tufunge ndio uulize kama kuna yenye imebakia. Si unajua hivyo kuna watu wako hivyo. Nangojea iishe. So, 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13. Haya. Oh, bado, oh, hujamaliza ku update. Nashaanza kuhesabu. Haya. So, ikiwa unataka plot hapa Pinnacle Gardens Konza, please kuja inbox saa hizi. And surprisingly, isipokuwa mimi ni Joseph, oh, hata nani anataka, by the way. Anaitwa nani? Unamjua tulikuwa naye pale juu. Nani? Yule mtu tulikuwa naye pale juu wa US. Unakumbuka tulikuwa pale juu, mahali tulikuwa tunasimama pale. Yule mzee alikuwa na Pastor Ngaruya. Acha nikwambie anaitwa nani. Tuliongea na yeye jana. Anaitwa Leonard. Oh. Eh, si ni mwana kwanza bado. Yes, Alikuwa yes, phase, ni phase 1 ama ni phase 2? One, phase one. Anataka bado hapa. Leonard, yes. Eh, lakini asipoharakisha. Hapati. Ay, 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 ay. Anyway. And I'm happy kwa sababu nimerealize hata kama huwa anafanya advertisement kwa Kikuyu, sio wa Kikuyu. Mahali tunaongeanga Kiswahili imesaidia watu wengi sana, Sana. sababu nimepata wa Kisii, wa Luya, wa Kamba. In fact hata kuna jamaa mmoja Mkamba ni wa hii area. Katumani ni wapi? Hapa tu. Haya, alituona live. Yeah. The advantage of speaking in Swahili, hapo ndio aliweza kutusikia. Yeah. Wakati leo tumeandika Konza na ni mkaaji wa Konza, akanitafuta na akaniongelesha. Yeah. Anasema tu huwa tunawaocha lakini saa zingine wachanganya na Kikuyu tunapotea. Yeah. So poleni sana kwenye wanapoteanga nikiongea Kikuyu, but the fact remains is but the fact is Konza is the best place to invest right now. Ikiwa ulikuwa na mpango wa kuinvest kitu kitakusaidia not in future, in 2 3 years to come. Yeah. Na hata kama tukitaja future tuseme 2030. 2030 kwani iko far? Ah. Sasa tunaingia 2023, 7 years to go. Konza City itakuwa imeisha by 2030. By 2025 mijengo mingi tayari itakuwa imepanda. Yeah. So fanya hesabu. Ati Lois Jerry. Ati Farudi, but saa ingine translate please, hatuelewi. Na yeye anaitwa Lois Njero. Sasa wewe unaitwa Njero alafu usikii Kikuyu. Acha mchezo bana. Ati Farudi, ukisikia mtu anakuuliza kama ziko hakuangi na pesa. Jina David ashawachanuka. So map iko tayari? Yes. Ah, good. So Esther, acha nikutumie map ingine yenye ni updated. Good. Haya, rafiki yetu yu Nancy alichukua plot 19. Nimeenda kumwongelesha juzi akaniambia mlishamalizana. Yeah. Haya, good. So, niambie zimebaki ngapi? So in short, unajua wewe ndio uko na mic. Eh. So in short, zimebaki Oh, haya. Mimi nafikiria nilikurudishia. Bado. Oh. Bado. Ah. Haya. Wa. Yeah. So in short zimebaki 1 2 3 4 5 6 about 18. About 18. Yes, 18. So 18. 18 plots. Yes. Na ilikuwa na plots 80 plots. 80 plots. 80 plots. Sasa tumebakisha 18 plots. Yep. Maji ndio hiyo. What else do you guys want? Translate for us Farodi please, hatuelewangi but tunawapenda. Unajua uzuri wao ile Kiswahili kidogo wanaongea bado wananunua nayo. Lakini akina aki mi wahurumia, unaona mpaka akina Recho Muasia. Sijui alijulia Kikuyu wapi. Ananiambia Farodi kuongea siwezi lakini nasikia. Na by the way huwa ana invest na sisi. Yeah. Huwa ana invest na sisi. Yeah. Huwa ana invest na sisi tu. Yes. So we thank God for hata wale hawasikiangi Kikuyu na bado wana invest na sisi. Cha muhimu ni ati we are genuine, title ziko, we have the records of giving. Hakuna mahali nimewahi ingiza mguu yangu unaweza claim hauna title. Yep. Eh. Hawa watu wananitazama, hakuna mahali nimewahi ingiza mguu hivyo hawajaipata title. Eh. Unless mtu ni wa fitina. Hakuna gutire mundu ungirugama haha oige ati baruthi waingĩrire kuna utiaheirwo title. Hakuna hata moja. Yeah. Eh. And by the way hata project zenye ni current ongoing, kila mahali nimekanyangisha hii mguu yangu, by end of this year hakuna mahali nitakuwa na deni ya title. Na I thank God sababu si ati ni connections. Pana we watu wanakuwa na connections hapa nchini. Kuna mtu anakuambia acha nipigie president, unacheza na mimi na apige. Sio connections, ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Ungekiuga atia? Ha? Nĩ Ngai. Rĩu koguo rĩ, tayari mmeona maji na kila kitu iko sawa. Najua water tower pia itawekwa and kila kitu itakuwa tu sawa. Mimi pia nilipata huko, nashukuru sana, thank you so much, asanteni sana na watu walitoa testimonies last Sana, time. Sana sana. Sana sana wenye wamenunua na sisi walitoa testimonies kwa sababu most of them wenye hawajakuja Kenya labda ndio hawajachukua title deed, lakini most of them wamekuja na wamechukua title. Zimeisha, almost. Oh, ziko almost kuisha. Almost, almost. Zile za hizo zingine, just a few are remaining. That's good. Just a few. And That's those, good. the ones that are remaining, mostly wamesema waekewe tu mpaka wakuje. Good. So maneno ya mwisho, Alfred? So thank you so much, tunashukuru sana. Pia tunataka tukimbie kabla hii mvua ijakuja, inakuja sana. After this ball itakuwa tayari. By the way, maji by itakuwa nini, imeisha by nini? Sasa ikishamaliza hivyo tu ni equipping the borehole, kuweka panels na kuanza na maji. So whether sasa kama uko na shamba hapa, tunaanza plan ya kupanda miti. So kama uko mbali, tunaanza plan ya kupanda miti, unasema tu ni miti ngapi unataka. By the way, Maembe, tukiwa na maji unataka machungwa. Kwa sawa. Unataka machungwa, unataka nini? While you are away, we are doing the job. When you come, miti inaendelea kukua and then we change this place. Haitakuwa venye iko now. With water, life will begin. Oh, yes. Yes. Good. So kishamaliza story ya maji, sema kama unataka kupandiwa miti, alafu na of course mimi ni ndio naanza kupandiwa miti. Yes. Unaweza kuwa wewe ni riba ya Next, maji na huna next, sample ya next, miti yenye next, watapanda. next. By the way, Next. mimi hata naweza panda mpaka mchungwa. Unaitwa mchungwa ama michungwa ama ni nini? Nikulange michungwa kabla nijenge. By the way, Alfred mwenyewe amepanda maembe huko. Ama nipande maembe kabla nijenge? Ndio hiyo, grafted tu. Si uko nayo huko? 2 to 3 years maembe tunachuna. Ai. Na niko na riba ya maji. Anyway. So, nafikiri ni hivyo tu. Unataka shamba? Plots 18 ndio zimebaki. 950K cash installment, 1 million 200 deposit, the rest in 6 months. Title ziko kwa ofisi, maji ndio hiyo inachimbwa saa hizi. By Thursday kila kitu itakuwa sawa. Water tower very soon. Miti tupande. Model house very soon. What else do you want? Imefensiwa na beacon na kila kitu iko sawa. Na ukisikia mtu anaachilia hapa mbele, naweza chukua. Ingine. Wewe unajua ukiwa na plot tatu, hata kama ni apartment, my friend, mpaka uko na parking. Uko sawa. Hey, hey. Uko sawa. Hii university inajengwa hapa Konza City. Hawatajua hawanijui. Kwa sababu kuna lecturers na wanafunzi. Na mimi juu nimesoma, hatukuwa tunapenda kukaa kwa hostel sana za shule. Kwa hivyo tulikuwa tunaenda nje kutafuta nini? Yeah, Unajua makao. nje pia kuna freedom. Niambie uwekelee hapa. Imagine. Imagine. Anyway. So simkuwe na wakati mwema. Sisi hakuna story mingi, ni kusema na kutenda kama Lois Njero venye amesema. It's a short story. That is it. It's a short story. Atu, by the way, hutaiona tumekuforce plot ya Konza. No. Is a willing buyer, willing seller. Yes. Ukijua ni nini unanunua, hata hautang'ang'ana. Ambia tu Mungu, "Mungu, nipee tu pesa," kwa sababu hii si project ya kung'ang'ana. Hapana. Goodbye. Hatuna kitu kingine tunaongezea. 18 plots. Kama unataka, kama umehold, please pay. Kama ulituambia, "Farodhi, niekee plot fulani fulani, niekee nitalipa," please pay, maana tutakunyang'anya tupatie mwenye ako anataka kuwekelea pesa. Sawa sawa? Haraka yako, bahati yako. So kwa wenye wanaitisha title, tunawatumia, not title, the maps. Make sure ume request map. Ukiitisha map, nitakufuatilizia na video za Konza City, ni nini inaendelea huko, ujionee vizuri polepole. Sawa sawa. Thank you so much. God bless you kwa kutusikiza na kwa kununua, kwa kututrust. Tuombeange Mungu tupate project mingi hapa Konza, kwa sababu we would wish watu wengi waweze kupata projects hapa Konza. This is the next big city. In fact, niliambiwa ile city inajengwa hapa, it can only be comparable na Dubai, sababu inajengwa kama smart city. Si ukuwe neighbor ya smart city, usikie kukua. Wewe unajua naweza jenga flats hapa alafu nizibomoe, kwa sababu hiyo niambiwa, unajua kuna, imagine, I want you to imagine mtu akikuuzia Ngara saa hizi Umwambie uko na plots kama tatu hapo Ngara, unafikiri ni pesa ngapi? Ai, ai. Yani, kwa hivyo hapa ukijenga na usipo, either ujenge ama ukose kujenga, bado ina appreciate very fast. Wacha watu wajue ni nini inaendelea hapa Konza City. Juu watu hawajui hapa. Ile siku watu watajua ni nini inaendelea Konza City, kwa sababu watu hawajui. Hata unatumia mtu video ya kuuliza, "Ya, kumbe huwa inajengwa." Ile siku watagundua ni nini inaendelea hapa ndani. Hii plot yako unalipa 950. My friend, utapewa 10 M useme utaki. Eh. Uwaambie nipeeni time nifikirie. Kama nitauza, nitauza Vision 2030. Bye bye. 0798008008, 0798008008, ama ukuja kwa namba ya Alfred. 0706002338. Once again. 0706002338. Alright. By the way, unajua Lois Njeru na amesema vizuri, most of the people wanapeanga watu empty promises. Empty promises. Na hizo empty promises zinachukuanga miaka mingi ndio zifanyike. Ukiambiwa maji kama hii itachimbwa, unaingoja, unangoja sana. So we also feel happy. Na sio nguvu zetu. Hii kuchimba maji si pesa kidogo. By the way, mkitaka kuchimbiwa maji unaweza ongea na sisi, lakini si pesa kidogo kuchimba maji. Hii sacrifice Alfred amefanya kuchimba hii maji, akikwambia tu ni pesa ngapi, my friend. Unajua mtu anakupigia maji, fanya anataka kuchimbiwa maji, ukimwambia price, nakwambia ngoja kidogo tu. Nimefikiria kitu kingine. Ukitaka kuchimbiwa maji, ongea na Alfred vizuri. Atakuchimbia maji. Though it's a bit expensive, ni vizuri kukuwa na maji yako. Sababu ukitaka kulima na ukitaka kufanya vitu zako bila stress, ni vizuri kukua. Hata wenye wako na maji ya mifereji ya kawaida, kama hiyo itaingia hapa Konza City, bado ni vizuri kukuwa na maji yako reserved. Because you can do anything. Especially maji ya kulima. Maji ya kulima nowadays, unless you have a borehole. Ai, unalima na maji ya kawaida wapi? Utatoa wapi hiyo pesa? Ni ngumu. Anyway. So thank you so much. Mkuwe na wakati mwema, tunawapenda na endeleeni kuinvest na sisi. We will never disappoint you. Title ziko kwa ofisi. Sawa sawa? Bye bye. Thank you. Karibu.